thimo ukireo ninge nao makiohanĩtie na gĩkũri no tia kũri tia kũri no kũ nigetha tuko nĩ kwĩohania toguo nigetha one gacira ga kwenda kwagana kana kwĩhia exactly yes agetua nĩ mũkũri no nigetha athũkũme agathũkũma tu tarĩu baile tarĩu ũgĩtuĩka atĩ harĩa rendi gũkona-inĩ ũguo na mũkũri no ũranyua hau mena mũndũrũme rĩ nĩ matũmagĩrwo mũno andũ acio baile ũkĩigua jalanyua ta mũtũmĩre ũmwe nyone mwenderio ũmwe ĩrĩa ti mũkũri no ĩna nĩ ũmwe njũĩ ũkũmbairia bypass akĩrĩ mũkũri no ndĩrenda kwarĩ mũkũri no akĩrĩ mũkũri no rĩu okaga agoka anyitĩte mũciĩ wakwa aya ndeka wanyua ĩtakũrĩra mũhole kana nĩ kũnyua ĩkoragwo gĩa kũhoya njoi gĩake Waro tikiremba kĩrĩa gĩtambaya gĩake nĩenderio tuone akĩmeria no hingũre tuone akĩmeria kĩrangira gĩa ngũkũ nĩ ma nĩ aranyua safi nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon niĩ na nĩngetwo Katato Kĩhomo acoka akaiga hau atĩ anga ararotete ciathire ciaikũrũkire anga me ngari-inĩ anga no hikia ngorongĩtwo anga no na ngari nyingĩ maĩ but it is not a joke especially mahinda mararĩ ho thaa ici rĩu no mũndũ no ateithio nĩ social media kũhikia mũkũrinũ kahinda kararĩ ho rĩ kwa wanda arokora higanagio nĩ nene tondũ no nginya nĩ raini akorwo no nginya ũkorwo wĩ mũkũrinũ no nginya nĩ raini ya mabiriri no ũngĩonire mũndũ nĩ mũkũrinũ nĩ ahikia nĩ mũndũ ũtarĩ mũkũrinũ kana mũndũ mũkũrinũ nĩ ahikia mũndũ ũtarĩ mũkũrinũ nĩ kũroneka ta kehe kaũndũ gatigarĩte kidogo utepetevu especially thĩinĩ wa kĩhonoko tondũ wambe ũmenye tarĩu ũkorwo thoguo arĩ mũkũrinũ rĩ baba nyũtuĩke arĩ mũkũrinũ na mamu wanyu arĩ mũkũrinũ wekĩraga gakũbia wĩ mwana wathiaga na gakũbia kau wĩ thukuru kuma class 1 gakũbia wekĩragwo wĩ mwana ona rĩu no mekĩraga gakũbia kau na nginya kairĩtu gagĩkĩrwo gakũbia kau magĩthiĩ thukuru rĩu ũcoke ũkĩnjĩre atĩrĩ mũndũ ũcio nakorwo no kĩrĩ kũmũgarũra ũngĩmũrutia ha ndũngĩhota na nĩkĩo wonaga baithe maitho rĩu thaa ici nĩ kwega ũrabatara woe namba yake mũikie mũhari ũmwe mwega agakwĩra nĩ sawa mũikie mũhari ũmwe mwega na no marakĩrorera ĩtagwo TikTok nĩkuga atĩ nĩ mareingĩrĩrie kũu miaka ya 2000 gũcoka na kũu ũguo mbere rĩ manaiteci rĩ it was very difficult very difficult in fact ona ku approach mũhiki ũcio by the way very difficult mũkũrinũ they were very strict ona nginya kwarĩria we ũgĩthiĩ amenya ũrenda kũrora akamwena kau kahoro wa mapenzi ndangĩkwenda hata ona ndũngĩkũhe chance ona kanini ndangĩkwenda thĩini tondũ wambe ũmenye atĩrĩrĩ angĩka kaũndũ kanini ũguo sande gĩthomo-inĩ athiĩ gĩthomo-inĩ sande raini yahota gũcomoka na anĩkwo social media hĩndĩ ĩyo akĩrĩ live nĩkũu kauma agetwo na rĩtwa goka hau mbere exactly na kohota gũkorwo ũhoro mũhiũ mũno by the way maũndũ macenjetie rĩu nowadays tondũ by the way ona korwo nĩ kũhikania ndĩrahikania thaa ici rĩ in fact ona ndirĩ mũndũ ingĩtigĩra rĩu aca nĩ mũnjaruo kana nĩ mũmĩrũ kana nũ bata nĩ ngorwo na namba ciake cia thimũ ũkamũikia mistari kũu wamũikia mistari akĩrĩ ũguo nake agagũcokeria communication ĩgakorwo ĩrĩa kaja ĩrathiĩ na mbere na mũndũ ũcio mũgĩcemania by the way akoragwo ororoete ororoagio nĩ mĩraini agakorwo ororoete agĩũka no ta imagine ũracemania na mũndũ na ũkũmũgeithia tu by the way na nĩ ngeithi ũkaigua nĩ mũhehu ngeithi icio nĩ hehu iria ciĩragwo ndaru hehu wanyita very cold na nĩ hĩndĩ ĩyo rĩu tondũ nake na kĩremba na rĩu nĩwakĩona rĩu ena mabiriri ndĩrakora mahinda mararĩ ho I'm telling you baby icio cia kũrinũ irahikagio no akũrinũ nĩma mabio yaikagio na kũrinũ angĩ kahinda kararĩ ho kũrarĩ very hard no rĩu rĩ rĩu maũndũ nĩ mahũthĩte mũno social media na thimũ kahũthirie maũndũ ona nĩ wakona raba nĩ ũguo wakona raba nĩ ũguo ũgawĩkĩra mũstari nake agũikĩria tene rarĩ raini icio baithe ona ũngĩrora ũgĩthiaga ithomo icio cia kũrinũ rĩ ithiĩte ikunderete ona raini icio cia nyau citigarĩtio gĩcagi-inĩ biũ kũrĩa gĩcagi thĩiniĩ gũkũ taũni rĩ anga andũ matiraigua nyamũ icio itiraikũrũka na ndũngĩrathĩrwo nĩ hinya mũno
ona ile ile gĩcagi ũngĩthikĩrĩria ndũngĩrathĩrwo arĩ Kenya na gũkũ social media mũtumia ugane raini nĩ yoka akauga atĩ roho wauga atĩ ũhingĩrĩrio nja wa kanitha tondũ nĩwoka wĩ mũcerere icio ciarĩ cia tene ũguo ndũngĩigĩrĩria mũndũ na no wĩna kĩbeti ĩyo raini ndĩngĩkinya ũthiĩgĩrĩta kĩu ona niĩ ngĩũka no ngire. Let me tell you, nona mahinda marĩa mararĩ ma tene tũtarĩ mĩaka ya 2000 gũcoka na thutha. 2000 gũtanagĩa thimũ, andũ arĩa mahikĩtie akũrinũ, mũndũ ũtarĩ mũkũrinũ nĩ mangĩatarirwo merwo maumĩre harĩa by the way. Wanyita 2002 gũcoka na kũu na matingĩgenire reception ya thibitarĩ nĩ kũnyiha very few gũcoka na kũu. No rĩu thaa ici rĩ, thaa ici nginya methũ rĩ, mũtumia wake nĩ mũkũrinũ na methũ nĩ mũkĩrĩ nĩ mũrĩu. Korwo nĩ tene hatirĩ mũndũ ũngĩamwarĩrie kwanja na ũiru ũcio wake. Ona mũndũ ũyũ wa kũrĩa ũyũ mũrata waku ũrĩkũ ũyũ mũrata witũ mũkũrinũ gũkũ gwa TV wa TV kwĩ mũkũrinũ etagwo gwa Kameme TV ũkaga Friday wa Janet wa Janet na gĩtiguo rĩu nĩ kuo akĩatakĩrĩ mũkũrinũ maũndũ marathiĩ mekĩte mahũthĩte macenjetie korwo nĩ tene wa Janet akĩnyitĩrĩire mũkũrinũ akendaga ndatekwenda tondũ nĩ raini na nĩ okaga ekau ũcio woya ti waku ũcokia mũtumia wenu nĩ raini ĩcomoke kũrĩa yuge ng'ania rĩu nĩ mũkinyĩre nĩ mũiganu na nĩ wakata na gũtirĩ ũndũ mwekaga mbaithĩ no kuoyana. Koguo okorwo acaimũ mehu nao nĩ wakũrinũ nĩ mekumĩrwo na kũmeria mata meterera raini yao maũndũ na liberation ĩrĩa yokire na kĩrĩu na andũ ũhoro wa gũtaũkwo ũhoro wa Ngai nginya akũrinũ nĩ matuĩkire so much liberated. Liberation yũkĩte ho na thimũ na rĩu makahikia nginya na andũ arĩa marenda ti ũhoro wa kũhikia na nĩ ndũramenya wega kana ndũramenya wega tũngĩmenya wega ahota gũkũnengera mũndũ ũtũre wĩnyararĩte we ũgĩthiĩ na gũkĩna ngobu na kũu kabamĩrĩ kau ũguo karĩ mũkũrinũ mũthuri mũkũrinũ mũtumia rĩu thaa ici nĩ hĩndĩ ciana irarega kuoha iremba ona kata makinya rĩu nĩ tugereke rĩu mwana nĩ ambĩrĩria kwĩmenya rĩu ambia kwĩmenya akaruta na kũbia akaruta na ũkona rĩu nĩaga gũthiĩ gũthoma kĩu gĩthomo kĩu na tarĩu ona ũngĩrora rĩu ũndũ mwega nĩ atĩrĩrĩ ona akũrinũ nowadays rĩ nĩ mathiaga nginya kanitha ici ingĩ comfortably wanyita to nginya korwo atĩ kanitha ĩrĩa arathiĩ nĩ ya ngũrinũ mathiaga comfortably mũno by the way kanitha ici ingĩ by the way comfortably ona ũgakora na andũ matarĩ iremba marathoma kanitha-inĩ icio cia gĩkũrinũ comfortably rũhe kanitha ũmwe nyendete mũno na hawa Ithaka rĩmwe nĩ thiaga nĩ wanyitana nĩ wa gĩkũrinũ by the way na nĩ thiaga na tũgũthoma wega na gũtirĩ handũ ũkũigua atĩ tondũ ndũhete kĩremba nĩ waigua wĩ discriminated tene rĩ akahota mũndũ ndũngĩathire wathiĩ nĩ ũkũria ũrenda kũohwo kĩremba rĩ ũguo mwana ngaraina atĩ agacama tũgĩka mũirĩtu gaka mũkũrinũ aka icio ng'ano ndangĩakorirwo nacio kahinda kararĩa arutĩte mũkũrinũ kũ akũrinũ marĩ ũrongĩoka wĩ mũkũrinũ very rare ũtuĩka atĩ nĩ wamona no rĩu rĩ thima ũkĩrĩ o ningĩ nao makĩohanĩtie na gĩkũrinũ no ti akũrinũ kũu nĩgetha tukũ nĩ kwĩyohania toguo nĩgetha one gacĩra ga kwenda kwagana kana kwĩhia agetua nĩ mũkũrinũ nĩgetha athũkũme agathũkũma tu tarĩu tarĩu ũngĩtuĩka atĩ harĩa rendi gũkona-inĩ ũngĩona mũkũrinũ ũranyua hau mena mũndũrũme rĩ nĩ matũmagĩrwo mũno andũ acio baithe ũkĩigua jalanyua ta mũtũmĩre ũmwe nyone mwenderia ũmwe ĩndĩ ti mũkũrinũ ĩna rĩ mwe njũĩ ũkũmbairia bypass akĩrĩ mũkũrinũ ndĩrenda kwarĩ mũkũrinũ no rĩu okaga agoka anyitĩte mũciĩ wa kũrĩa hiarĩ kauranyua ĩtakũrĩrwo mohole kana nĩkũnyua ĩkorwo gĩgĩa kũhoya njoi gĩake warogo ti kĩremba kĩrĩa gĩtambaya gĩake nĩ kũrĩ difference ya kĩremba na gĩtambaya ũcio gĩake gĩkoragwo gĩgĩtambaya no gĩtambaya kĩa hwaiti rĩ woha ũguo rĩ ũgacoka wamũkora nyitĩrĩire mũcuba rĩ na walebi makorwo marĩega mũna maigaga atĩ ta nĩ enderio tuo nĩ akĩmeria no hingũre tuo nĩ akĩmeria nĩ ma nĩ aranyua akamũhe ng'ano akamũtherekia mũkamũgũrĩra njohi angima kũndũ mũrĩu
na hũthĩrĩte ona teni yake hũthĩrĩte onake wamũkora rũciũ handũ hangĩ wahota kũmũkora ningĩ handũ hangĩ athiĩte ageka ũguo kĩrĩ gĩtambaya ohire gĩtambaya kĩa white mũtwe ũcio Mũkũrinũ matanahingũka maitho wega rĩ Mũkũrinũ ainithagia nyĩmbo cia ndaci ateithũrirwo nĩ Karangu nĩ wamũteithirie Mũkũrinũ angĩmendaga kũmũraga kũina nyĩmbo cia ndaci. That is how deep Gĩkũrinũ kĩarĩ rĩu ona mo mena Saudi na nĩ ma DJ mũndũ marathiĩ ĩyo nĩ kuri gwetha gũthiĩ na mbere ũthii wa na mbere tondũ kĩrĩa gĩthũkagia mũndũ rĩ ti kĩrĩa kĩingĩraga thĩinĩ wake nĩ kĩrĩa kiumaga thĩinĩ wake. That's what defines a man. Nĩkĩo kĩmũthũkagia nĩwanyita rĩu rĩ koguo rĩ na ningĩ Mũkũrinũ nĩ Mũkristiano how comes atĩ niĩ no ndekererio njĩke maũndũ na nyonwo nginya ngĩingĩra rumu na mũthirareka Mũkũrinũ aingĩre rumu na we wĩ Mũkristiano wĩ mũhonoku wĩ kanitha ĩrĩa ũthiaga we kĩrĩa kĩte no gũtuĩka atĩrĩrĩ ena kĩremba mũtwe koguo we nĩ mũhonoku no nake rũri rwake nĩ kĩremba atĩ ndaguo kwĩhia na we wĩ mũhonoku onawe ona Jesu we ndakorete andũ mũgũnda-inĩ amakora mũgũnda-inĩ manyitĩtwo nĩ andũ rĩ nĩguo arĩa magĩkaga rĩ mamakora rĩrĩa makorire rĩ Jesu akĩũria rĩu haha tũgwĩka atĩa andĩkire thĩ akiuga ũrĩa ũtarĩ wehia nĩ ahũre mũtumia ũcio na mahiga akĩhũgũra ũguo hatiarĩ mũndũ amena akora mũtumia ũcio ona ũrĩa marĩ nake mũgũnda-inĩ ũcio arĩ na ihiga rĩwe tũkora tũrĩ andũ ana ihenya mũno gũtuĩra nĩ tũtuaga atĩ mũndũ tondũ nĩ ena kĩremba rĩ abataire gũkorwo arĩ mũraika nĩwona let me tell you religion is dynamic. It's not static. Ndukanahenio nĩ mũndũ ona sex by the wonaga they are dynamic. They are not ũrĩa Gĩkũrinũ kĩambĩtie tene tiguo kĩrĩ ũmũthĩ ona ũrĩa India yambĩtie tene tiguo ĩrĩ ũmũthĩ Gathoreki gwitũ ũrĩa kwambĩtie tene tiguo kũrĩ ũmũthĩ ona nĩ kũrĩa tuĩkĩte no tũhoyagĩre andũ ahũrwo mwene kũrĩa tuĩkĩte ũhoro ũcio no manyitithanagio baba mũtheru nĩguo araugĩte ũguo andũ othe ndĩraigua mahiga arehe ake ndaiga gũkwa kandũ ndĩmatuĩka mahiga na nĩ ũĩ tene mũgambo wa baba mũtheru warĩ faino gũtirĩ mũndũ ũngĩacokire rĩrĩa Bishop omoiga atĩ kaba ndathime mahiga ndakĩra ndĩraiga atĩrĩrĩ karũĩ rwega ta nĩ kũ evolve kũrĩa kũ evolve nginya maũndũ marathiĩ mahingũkĩte dynamism atĩ no gũkore by the way ũrandĩti Mũkũrinũ comfortable tũcemanagia nake na rĩngĩ tũkagũtha kanyamũ nake ũkamũtwara arere ciani kahora agathiĩ akaheo tũwaini ngiraci twake twĩrĩ tũtatũ tene tene reke kwĩre ũkorwo na ndĩti na Mũkũrinũ urutete kũ matangĩndĩtaga tarĩu ndũria wa taro ũrĩkani mandĩtaga ihinda rĩao tarĩ kũndĩti wetere you come of age and you like them young ũthiĩ kanitha-inĩ ũroterwo ũinũke na mũtumia mũhiki mwĩke ũhiki na ũhoro ũkorwo ũrĩ ũcio rĩu thaa ici ũkũmũtwara kũrĩa guothe ũkwenda na mwĩcawa na arĩ ona kĩremba gĩake nobody gives a hoot rĩu kahinda gaka tũrĩ ona tene hingo rĩu marakaga mambĩrĩrie o evolving ĩyo rĩ ũgakora atĩ nĩ marathiĩ mũndũ agekĩraga hundi nĩgetha ndakatuĩke atĩ nĩ amenyeka arĩ handũ rĩu matiĩkĩra rĩu ndatinda agĩkĩra na okorwo nĩ mũirĩtu nĩ ũkũmũkora etetie ena ka wine glass kanitha yao ĩ rĩtwa na niĩ ndĩ yakwa ĩna rĩtwa nĩtiguo wake no kĩrĩa wĩkĩte rĩ no kĩremba wĩkĩte atĩa ohete wakwa niĩ ndiĩkĩte atĩa ndohete kĩremba no wĩ mũhonoku ũrĩa ugaga onake nĩ mũhonoku mũhoyaga Ngai ũmwe na Jesu ũmwe na tikuga atĩ we nĩwe mwĩhia gũgũkĩra mũrehia ũndũ ũmwe to mũkĩrĩ nake ngong'u kũndũ mũtoĩkaine mwĩke thikũ mũtitũ thĩiniĩ mũranyũrũrũka na nyamũ iria menya mũreta wandera kũnyũrũrũka athiĩ kinyamũkĩra ũrĩa ũgĩkĩmende ekĩrĩte nyamũ mbĩkĩnĩ kĩrĩte mbĩkĩnĩ ona nĩ arutire rĩngĩ kĩremba ekĩraga kobia ndĩramũtua less human aca ndĩramũtua less human by the way aca kana emwamũranie na mahinda mararĩ ho
ni ande mire nyonete ono mo mahira marare utare mukurino wahikite mukurino that was a rare gem meka goguai ni mama hikagia no mura muhikagiria githomo-ini mari o eri ranyita mwathi okamwira atiriri no nginya ohe kiremba wangira ndanyua ndiraigua tai iranjita ndike kinyua ndi kanitha-ini we tigwo kou ndie na gukuja ngaigua ati kata ni ararutire kiremba makonania ati mutumia wake ari ona kio na njira ici ciokire cia no ere vaya ndo etagio nyamu icio by the way signesa yani karocaine ugacaina nugakana wariganĩirwo coka kuigua gĩtwo nĩ manager ũkerwo tetererani ũkerwo atĩ akwĩra atĩrĩrĩ wakwĩra nĩ arona nĩwe ndwĩra rĩngĩ ona nĩ ũrigagwo thĩna wao nĩkĩ nĩ arona nĩwe kĩbandĩ nĩwe nĩ arakũrora no signature ĩrĩa wacainĩte 1994 rĩ ũkĩhingũra akaunti nĩ warenda ũcaine 2024 na moko aya mainainĩte nĩ kũnyita njagathi na nyoka na indo ingĩ itangĩgweteka haha arenda Oya wacainĩte 1994 ũkĩhingũra akaunti edi no wetari gũkorwo nĩ ta ndirũ cia mĩgũnda tuge ũrathiĩ gũcainĩra nyamũ cia mĩgũnda nĩ mũgũnda matransfer mbeko nĩ mbeca ũrenda gũtransfer kuma akaunti-inĩ gũthiĩ bengi kana akaunti ndĩraria ũhoro wa marĩa mũthiaga kwa wakiri macio matikoragwo na thĩna aca macio no nginya ũcaine gĩciginĩca kĩrĩa ũgũcaina tu na gĩthiĩ thuru bata nĩ wakiri bande nĩ iratwarana na pini ciaku ciĩ sawa rĩu bengi-rĩ nĩ ũgĩthiaga rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũrakĩenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo Swift kana RTGS wanyita wakĩmera rĩu nĩ ngwenda gwĩka ka RTGS ga ciringi 500 kana 600 wanyita wakĩnengerwo iratathi ũgaikarĩra thĩ ndũkĩrĩgĩte ũndũ ta ũcio ũkaiyũria wa gũcaina no ngimithĩtio ngima nĩ mũkaguo ciara nĩ ciegatire rĩa mũico rĩa gĩgĩta gũcaina-rĩ na bengi nĩ ũrutaga mbia ona ũgeka atĩa na ũkaiga ũrutaga atĩa ũrutaga na thimũ nĩ ĩretia mũndũ signature kana kandi icio itiĩtagia mũndũ signature no rĩu nĩ hakinya atĩrĩrĩ no nginya ũrenda gwĩka RTGS nĩ wenda gwĩka RTGS tondũ mũndũ ũrĩa nake ũragũrĩra-rĩ nake ndarĩ na akaunti bengi ĩrĩkũ bengi ĩyo ũgagĩthiĩ wakĩmera ũguo nĩguo ũrakĩenda wakĩnengerwo iratathi kaihũria details ciothe na ũgacaina na githĩ nĩgĩtwaragĩrwo rĩu mũnene ũcio ũngĩ ũkaigua werwo atĩrĩrĩ ebuka unaitwa na mkubwa pale relationship manager ũretwo ũkamoria atĩrĩrĩ nĩkĩ kagũtarĩ mbia kamera hii pesa iko lakini signature yako inakatana. Unaona hii kakitu hapa na agakogarurira screen wone akweraga computer aba gukwira caina ringi ukarengerwo handu wa pesa ina ringi karamu ndore wa kuranyita karamu ri ni kumenya kunyita cuba cia njohi na ngirathi haha mbere nĩ ũrakĩambĩrĩria ũrĩa wambagĩrĩria gũkũngĩrĩ na wamĩkĩrĩte ũgacoka ũmathogothania wekĩrĩte no amĩcainaga wega mũno tũrĩte ũcainĩte githĩ tiguo ũkaigua werwo atĩrĩrĩ Burundi atena ũgacokera ukaigua werwo atĩrĩ hairikani ukamoria atĩrĩ kwani nilikuwa nimesaini nini lakini hii na hii si zinafanana ukamera hii na hii nimesaini zinafanana ukaonio skrini ile kila hazaidite ukaiga atĩ mimi sikusaini kama hiyo si nimekuwa nikikuja hapa mimi sijaisaini kitu kama hiyo raririkana rajita kuma unamenya wĩragwo makwĩraga atĩrĩrĩ ngoja kidogo makwĩraga atĩrĩrĩ makwĩraga atĩrĩrĩ kana ũgũcenjia rĩu signature ĩyo rajita kana ũgũcenjia signature ĩrĩkũ ndanakorwo hau ngakora he mũndũ ũkũnjikagĩria tũnyamũ na rĩu nĩ kũrehire thĩna tondũ signature rĩ koguo ndĩrathikĩrĩria kũrathiĩ na mbere ndaringana
Okay, rote mpaka ikuwa bambe rate lili. Si ubadilishe. Yes. Sasa juu hii unaonekana ndio sasa iko sawa. Inafanana. Ubadilisha na ile. Nanyita. Usiakimera kikuwa merate lili. Hapana, sibadilishi. Nikibadilisha then after another 2 years nitabadilisha. Sitakuwa nikikumbuka hiyo kitu, mimi nilishazeeka. Afadhali ile ninakumbukaka ile ni design mara ya kwanza. Akapera tereri. Lakini unajua hata saa hii hata hii mambo ya masignature sijui ni ya nini. Kwa sababu hata kama huyu mtu angekuwa anagoja, huyu ila kichorota. Kama angekuwa anagoja, kesho ningemwekea 500 na siku hiyo ingine nimwekea 400 na siku hiyo ingine nimwekea 400 pesa yake itakuwa. Hapa signature mimi nitakuwa nahitaji ya nini? Tano angekuwekea na adhimu. Agwekera na adhimu hizo. Agwekera kaona ndeka ndo atindio ke thie kugieka kure bengi. Agenda kugieka. Otagenda bengi by the way nyamu icio citagwo signature. Tugithianga ri. Ai tirikwa gocie na wira ucio munene by the way. Ningĩ nĩ ũrangĩgua nĩ kũroka nyamũ ya gũkũra maitho. Ya gũkũra maitho nĩ njega no korirwo na njereri. Ũkoragĩire njereri thutha wa gwĩkĩra. No ndege kwa na njereri kuma tene nĩ ga capsule. Nĩ karega. Njereri nĩ kũraga. Nĩ karega. Aigona andũ aingĩ nĩ kũrĩ andũ by the way ona rĩu thaa ici even as you are speaking. Yes. Nimekiraga kiara. Tondu kiora kiu mutikagiana na mundu kiara. It is the safest. Yes. Ni kiara mutikagiana. The safest. Na ndikaga mathia ukirora ria te kuria thini. Ndoye ke kwa register na kiara. We kiara hawekagira ri. Ake kwire. Rona miaka ngituka miaka 5. Ona ukanjiraga atiri ndutaira na kiara riu. Akanyitithio. Moda. Ndutaira na kiara riu. Ukawekira kamoda. Otaka ongeririkana. Kindu. Yes. Signature. Aikore uthia ici mundu ni ikaraga thiku igira tereri kana mundu etagwo atia ri. Muracemanĩtie nake ri. Eni na tondu ndukirahotire muraria ndeto nyingĩ. Ndũngĩririkana etagwo rĩtwa rĩake rĩarĩ rĩrĩkũ. Ũkangeragia gwĩciria. Ona ta rĩu ũkĩoka haha ũcemanie na mũndũ na nĩ mwaira na nĩ ũramuona nĩ ũmũĩ piũ. No rĩtwa rĩkora na rĩkora. Eni ũkamwĩtaga ũrĩa. Ũrĩ nĩo. Umenyaga miaka ina coka. Rĩu harĩa hagwĩkĩra kĩrĩ ũguo. Watigia kũminda. Rĩu ũtigĩtie o hanini tu. Makwĩra atĩrĩrĩ subadilisha signature marate nitabadilisha mna shida. Lakini leteni hii. Kidogo hii ndio kila kitu. Sasa hii ndio kila kitu. Na kumenya wĩra ũrĩa ũrakĩruta tondu nĩgetha ningĩ ngũcĩ ici itikore. No nĩ kũrĩ andũ makoragwo me sawa mũno. Yes. Especially mũgĩkorwo mwendagia mĩgũnda ta athuri angĩ matwendagĩria mĩgũnda na gũkũ ikamba-inĩ. He mũthuri mũndonire acaina-ĩ. Nyamũ gũcaina kĩrĩa citagwo certificate kana citagwo kandũ-ĩ. Nyamũ icio iheanagwo. Nginya ngĩmwĩra nĩ mũikamba. Na nĩ mũkũrũ. Ndagĩte kĩndũ 70 kĩndũ. Nĩ athuri acio nĩo mendagia mĩgũnda ĩyo na kũu. Nĩ mũkorwo wabici-inĩ icio. 70 kĩndũ. Yes. Mũcainĩre aracainire-rĩ. Nginya ngĩkira ngĩmũria ucainaga ũguo. Akĩnjĩra ũguo nĩguo ũcainaga. Ona next year noguo ngakorwo ngĩkatia. Ngĩcaina. Nake ngĩmenya nĩ ũndũ wa gũcainaga o mũthenya. Rĩu we ũgacaina kĩ rĩu? Ona njĩre ta rĩu njĩre ũgacaina kĩ? Ũcaine kĩ? Nĩkĩo ũgĩcaina. Njĩre ũgacaina kĩ? Koguo rĩu thaa icio na tũngĩthiĩ kuoneka transaction tũreka rĩngĩ ka RTGS. Yes. Kana heka transaction tũreka nawe na gũtuĩke no nginya njĩkĩre signature. No nginya ĩkĩre signature. Na kũrĩa kũndu no bengi. Biũ atĩ andũ kwa wakiri na andũ wakiri okaga karora kĩbandĩ na pin nĩ ciatwarana. Bengi nĩyo mendaga gwĩtua atĩ nĩ mespecial mũno. Mespecial taki. Na mũndũ nĩ arona nĩwe mbica nĩ yaku, kĩbandĩ nĩ gĩaku, arakũria ũhoro wa signature. Yes. Na mbia nĩ ciaku kwanja icio menacio. Ngero ugekira wekira ukaigua ona nginya ugekira no uraigua tio karamu he handu karahata ni ukaigua tio guko ni kurahata ni kurarega guthi uria wekagira ni ugacoka gacemania na mwanake utaigaga mbeca bengi-inĩ ũyũ no arakwĩra signature oti yaku arumire thukuru attachment ku kali ngorandikirwo attachment kũu arakwĩra signature oti yaku agakũrutĩra nĩma ukona pio tio ni ukona akona weterere ukamwona sasa mimi ninangoja
nyinyi sijui mnakuanga namna gani? Pesa ni yangu iko huko. Wewe ndio wako na mtu akinegena benki wewe. What kind of a bank is this? Kira kitura hapo ndo benki ri. Kira kitura. Ndio thieta kuu kuheo. Na tironi ugukomba. Ndio ciaku. Mbia ciaku. Umaigire kuna no kole ne ngojega. Yes. Thuri aba matathia benki muno. Oira no kuiga. Yes. Oga gukwena nguta ithatu njega. Ihorerete ku. Na ndekwenda mbeca nyingi. Aza. Arenda gwika kaundu ga ciringi 200 akerwa saini maratathi. Sigine jaika ya kuringana. Azoka ko ena pressure ya kuria gutwaraga mbeca ici ri kwina mathaa ni ararorerwo mathaa acia na matiko no horo wa kurorerwo mathaa kata kiria kimaturaga piu yes ni kuigwa ni hagia na hindrance ucio no arute mbeca ciake ciothe akacige miringitini azikuwe na baza akaciga ona gejito ukaiguaria atiri kijana ati umesema nini dairigani? Customer hii signature yako ukiangalia kulingana na ile ulikuwa umesign hailingani hata kidogo, ndio nikwambia ngoja kidogo lakini tunashughulikiwa. Signature ndio aliweka pesa ama ni mimi? Ni wewe lakini nao your case iko na manager, nimemwambia manager sasa ndiye anakushughulikia. Sasa manager na pesa yangu anakujia wapi? Unajua hii hapa pesa hata nikitolea Keno kwa rafiki yangu. Na ni manager mwana Keno. Yo mwikate ali. Almira kugo da moka mogira pia yake Nairobi. Muramugira Ruiru. Yo muramugira. Ari Ruiru. Aimara kaundo kuingagia Ruiru. Na rĩu kwena gatiriri ona andu akuruta mbeca na kuu Keno akoragwo. Akuwe atie kasi. Okay na guku arutire ro kuu Ruiru. Na moico mumanagia na kumundengera mbia ciake. Akosete kindu gitagwo cini kuu. Akiana gohoro. Unajua hii benki na watu wa benki wakiamukira pesa yako wanakuanga na furaha. Wakitaka kukupatia loan wanakuja wakikuja kesa. Sasa hapa hata nimemuuliza ile pesa niko nayo, anameniambia mzuri sana huyo kijana. Huyo kijana sidhani kana kumahali ambaye ashashika hivi 3 hivi kama imesikana. Na yeye ananiambia signature yangu ni mbaya. Kwani signature ndio inaweka pesa ama ni mimi? Igo banking holo hiyo leta to. Kukirita ki. Eta kwa ni manager. Mzee kuja nachukulikiwa kuja. Alegera wambia siaka. Poke mwero azigire au. Amoragia kazigire ndio igaga mbia. Kanewe. Why? Tugethia ri. And I'm telling you, and you can take this to the bank. In another 5 to 10 years. Yes. Ai. No kuri kwi maundu macio ndakwira maritho. No ko ni makwina miakara muogu. Gusaina. Ona thindingitikira uririkana indo cia muthemba ta ucio no uthiagire bengi ugacenjia o hingo signature. Yes. O hingo ugacenjia signature. Anengero iratathi kaihuria gandu indo maihuragia hau nengera gukaihuria cia kuga nenda gucenjia signature ndio kagora uguo. Asa na ne goikaranga ndio guhuruka hau. Na ringi ni haria ugutwara gatoveca ni ko handu ugwetari ukuheagwo kindu gitagwo mathaa. No na maundu mahuthire ucagia wi toro hingite maitho ikagira account yaku cho ono gekira kuma bengi no oikia bengi no uri toro manager ona ge mbeca ikiuma igithiaga kariga mundu weha agikora ikarete agika transaction ya mbeca icio ciothe no yo ni bengi mwe by the ni go transact up to 1 million. Yes. Comfortably. We hari ori ukariha mundu kana ugaikia account ni fulani. Exactly. Yes. Riu githie bengi ono nginya nengerwo maratathi ukenda kuruta milioni thiuga saine era mundu ta karava saine mena muici wa marenge Aure riga vengire kusaina indo. Agetwo ni manager ateithĩrĩrio. Na mũrige na ningĩ manager nĩ maroraga mũno. Yes, ndio agũkĩrora nginya account ĩna kĩ. Ndarora account na mũigĩre wa mbia no rĩa irauma. Tigiri 13 atĩ. Icio no nginya ũcenjie signature. Na ũkara pini. Icio no nginya ũcenjie signature. Iyo ti baadhi ya udhibiti manager. Ndio ikola kili 13 atĩ no rũgame ku banking hall ambĩrĩrie gũkosi zini. Nĩ ũkũnyitwo. Ũkũnyitwo tu.
The DJ Giant 254. I'm telling you. Kijana kukonda huyu. Kutoka huko Kigumo. Huyu giant wetu hakuna mahali tunaweza mpeana. Mundu oke nyitiriri oyuri. Ela wira wakuruta. Imagine umbage nyitana na Muthoni. Toma makigore ukemahe ogitanda kia muthenya wa hikire. Ngaguteithia ngwire. Ngigwe taru giant ndahikitie Muthoni ri. Nie no kurutira ndimahega irio o muthenya. Ingegeragira hao ngitigaga indo iria mekuria. Muthenya ucio na rucio taguo noke nginya ciana ici citũ nĩ ciatuĩka ũndũ aya twagĩtanda aciari makimaha gĩtanda mũthenya wa ũhiki no mamahe tũtanda twa cukuru twa karakara ga cukuru kamũgondoro garagoe ka inji ithatũ na nĩ giant aya nĩ kũrugĩta hena wĩra we kuna kazi na nĩ araigua mũtumia ahika mwaka ũmwe ũgĩthira rĩ andũ akwa mũthuri nĩ mambagĩria masista make oka mũndũ ta gaka no kanore o make oka hija nĩ kwaga thayũ wa ngoro metabolism gakoe na problem kuri andu by the maikanagia nĩ kũrĩa mũgate nuthu na kahũa hwaĩ-inĩ nĩ kũrĩa andu maikanagia by the life changes by the yes true ũgakoraga mũndũ ũcio nĩ acenjia ũgakora mũndũ ũcio nĩ ikara wega mũndũ ũrarĩ mũraihu agakuhĩha exactly yes ũthiaga by the way ũyũ tarũ angĩihũria wega rĩ nĩ ũgũtuĩka giant yes no thaa ici tũtingĩhatire ona gũgĩikio maiga tũtingĩmũneana ata gũthiĩ athiĩ na ihiga gũgĩikio maiga tũtingĩmũneana ũyũ giant itũ ihiga agathiĩ narĩo wajira kwa tarũ nĩ urĩrwo kwa sababu ya ira yaura giant itũ ndangĩoka no gũkorwo by the way giant itũ na ndangĩrĩo atwarĩtwo nĩ maria macio ma Nairobi macio ĩyo yaura ndonaga kari arĩa manga-inĩ rĩ gakari ndonaga twarĩtwo nĩ maĩ agĩkorwo kari nĩ rathiĩ rĩ mwanake ũyũ witũ ĩno itũ ĩna kiro 43.7 ĩthiĩte wega nyakinyĩtie 43 ĩna 43.7 ena nguo no nginya wĩkĩre ena nguo iratũ nĩ timbarandi iratũ nĩ timbarandi koguo kĩratũ kĩo kenyewe kĩna kiro ndũkamaka mwanake na ithuĩ twarĩ o ũguo ona ithuĩ tũgĩũka Nairobi ona ũkiumia nda ndũmenyaga mũndũ ambagĩria ũmenyaga nĩ ũranora wambia kwaga mũkonyo giant no thaa ici nĩcio nĩ ũronaga mũkonyo waku wambagĩria gũcoka na kũu thĩinĩ ũkarigwo atangĩenda kuona mũkonyo no ehũrire mbica nĩgetha rĩu aũrore na nĩ kuona harĩa warĩ kuona harĩa wakoragwo tondũ orani wakwa ndiora mũico njĩrĩgĩte kuona mwaka ũyũ mũkonyo mũndũ ariganĩirwo nĩ cokaga nĩ angona cio mũkonyo au nĩ kamũthongorima keho karima kangĩikara nyamũ na ũrĩithĩria wa nyamũ wa porini gaigo gagĩikara nyamũ gĩko ke hau na ndigagwo atĩrĩrĩ angĩkorwo ndĩnjikagia kara mũkonyo-inĩ wakwa ngaigua harĩa ũkinyĩte rĩ ya andũ ta wa kaba aikirie stro ũcio wake no athimire na stro kũhutia aigue harĩa ũrĩ agaikia stro agatigia stro na gũkũnja agatigara hanini harĩa anyitĩte na ũkenda kũũthambia wega rĩ no wohereire kanyamũ gatambaya haha kĩrĩ-inĩ stro-inĩ nĩgetha kũmuthe mũkonyo worire neyarumĩra ndacomoka mũkonyo ndimenyaga wĩtigagĩra nĩkĩ ndũcomokaga no kũrĩ wĩna kĩnyamũ kĩrĩa gĩgĩtagwo gĩkonyo ndwĩhe gĩkonyo na athuri kaingĩ onacio me gĩkonyo na maumia ndarĩ nĩ gĩthiaga gĩthirĩte by the way nĩ gĩthiraga ndimenyaga nĩ atĩ no gĩatumia rĩngĩ mũndũ rĩrĩa atuĩka nĩ ohanda rĩ kĩao nĩ kumĩraga ndwĩyo rĩu nĩ nda kũnora there is a difference gĩkonyo na nĩ harĩ rĩu mũkonyo gĩkonyo nĩkĩo gĩkoragwo gĩcomokete gĩkoragwo kĩhana gakunĩko karĩa karĩ ga three top ga tene
Ireirwo. Atukane nikule kwa kokire geto kireke. Ewa tunaga tiriri. Tirita kitali makure kana haraka. Mwaka wetu. Raidari. Cukuru tondu hingo miaka itu andu makerwaga murimu wakwa cia kori riu mundu ni wakora mundu ahinjite agacoka akaumia gata na gikonyo gikauma piu no kungi guothe ni guceke biu baithe no gikonyo kija no nyana kaicio baithe we ciari na gikonyo ciocokaga ikendwo ni ahingi ndimenyaga ndirahota ku understand yo muthi uyu iyo kana girana Regere na attraction yari yo iguru muno ahikero thona more magwo by the way ni ukumariria ri andu cio mena ikonyo wako marugamite na mufariti ni kimuhe mbuthi na gikonyo giake ni akiura wega itikite guiteka umuthi na kura gwitu ni giaura umuthi na gwitu ni urite umuthi ndui ha especially thiini wa nyamu no twitagite ko metropolitan gucia ni urite kundu kuingi muno burere ya Thandana Nairobi na Kiambu ni rairagwo ya come and see na barabara no itu twitaga Thika super highway niguo ni undu wa drainage ringi gukorwa ati ni kora ikarite gutaurite mbura nene ri ni China China no kundu mathia makihataga tutiri magacoka magatuiga miena-ini na tukuni na tunyamu na tumiuko ndirakwira reke ngwire barabara iyo tondu nyuma kuo ri it's not a joke ndakwa ndona kari kabanga-ini kuma hatwetaga Jubilee House ri guikuruka uguo haria kianda ri ega kari kaharurukio hau munyakate ni undu ni kagitirwo kuma area ya service ri ni kagitirwo ni tukiria uthie na mai otherwise ketuge ni wega mbura yurite January ni ratuonereria atiriri Ngai ario gite-ini na ona tungia guteithikira andu-ini ri ni tuguteithikira ki Ngai-ini ati ona andu mangiraga na kiria tubataire Ngai nake na njira gwika atia ya gututeithia na gutunengera tondu ta riu by the way ri mbura iyo ni gathara gothe karatuitwo handu ri ni gegukunuka ni karahuka tubebe turatigitie nigetha tuyurie wega ri ni tukuiyuria wega biu mundu na tumatharo handite hake njari tuguthunduka wega muno wega biu akiragia kaidaro na no kwaroragia mai riu ri kana kuhura makanju ka guguthie nako ni wona nake Ngai akionania koguo ri reke tuge mari mbura matiuraga aca na iguru ria mothe ni ati no ngatho tugucokia yo no ko ni nju andu aria me Nairobi mekuragia ina nyecha nini Ngwira Nairobi nayo ndendaga ojoro kona mikanyi ndawa mikanyi kana mikanye eni kana mawenjes eni mai makaingira kuu thiini ukona riu na atumia ingi riu Nairobi amono mona manyitete iratu mathiete uguo maguru matheri oi kata ukikiuneka wina mikanya iyo andu hau ni kezo andu ramenya nginya haria urakinya ni urakinya kiri barabara icio ni ciarahite wega no ni nju no kuri gicoka gukihingo kino mbura ari ona ndigugite ta he mundu ukwaritie uhoro wayo aca andu aya maragia uhoro wa riera ri ira ni maraugite ni gukorwo na riua inene muno mahinda-ini maya no matiragwetete uhoro wa mbura aca maraugite andu meharirie uhoro wa riua inene muno nake Ngai no nake ahuthagira hiu nduhu guconorithia iria njugi